Ehere bora mugio jogita muhadu wa piripiri. Oh, to ingire. Minyora vitu. The new artist in the city. Letwa hoira kuria. Oh, kuria City Park. Na to ingire muhadu wa piripiri. Oh, aru othe. Hey, ngimira aru inere. No piripiri hadagwo ano gacigetha. Oh. Wow. Hi everyone. Amen. Na karibuni sana. Hi. How are you? Karibuni sana. Oh, so can I had home? So let me go ahead a bit spacious. Wako hanini? Okay. Good. Yeah. So karibuni sana mureri wa Farodhi wa Mathare TV, karibu sana haria hothe ratirorerori tukwendete nikio tuiga tucere hwaini wa umuthi twi itura ritagwo Kanunga gicigo kia ubunge ndici ni Kiambaa kana Githunguri Kiambu giki ni Kiambu o Kiambu town. Yeah. Oh haya yeah ndakadi itura riene atakuiga MP wa goko kitera fujo haya okay. Yeah. That's good. Leo kogo twi Kanunga county ya Kiambu gicigo kia ubunge gia Kiambu na ugoneta kuwa ni Kiambu constituency. Kwa hili le mbunge wa guko no ndroe Jude Jomo. Mathie maragira system ina ndio mathie maramamenya. Riu tumenyaga mundu asa ambia kuheana basa riri ekumenyekana ihenya muno uno ukorwa to mashua otiburu mashua bara mashua na ndagitari kana wakiri o mashua tingimenya ithuire ke toitherie mawito. So karibuni sana. Uje gwenda wambe hoe kitabe tuhoe tondu ukiri haha na nigetha tugetie kiambiriria kiega gitagate na kirikiriro neguo. Yes. Eke tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia twagucokeria ngatho twakombarari ni tondu wa wihokeku waku no hotani wa ritwa riaku itheru we gaturume ka uthingu o toria mwini wa rwimbo ugaga Jehova nduragia mbura nigetha winyotore na ndwaraga riũa kana ũgatũma kũgĩe riũa nĩgetha wĩmũrĩkĩre gaturume ka ũthingu ũragia mbura nĩ tondũ wa andũ arĩa wendete mũtũra muoyo na nĩkĩo Mwathani tũgomanĩte Kiambu town or Kiambu constituency na Mwathani tũgatũngana o gũkũ Kiambu county thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twararia kĩgongona gĩaku kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakiria mĩgambo yothe na nĩ twakiria mahinya mothe na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ wokwaria gaturume ka ũthingu we mũthingu na twagucokeria ngatho nĩ mawĩko maku marĩa wĩkĩte na marĩa ũgũthiĩ na mbere gwĩka kwa gĩtĩo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku nake mwĩroreri witũ Jehova nĩ twaria kĩrathimo agĩtwĩrorera nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe watũmire tũkagĩa na Farodhi TV ũndũ ũcio tũgagũtĩa na tũgagucokeria ngatho nĩ tondũ ũmwe witũ na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩke Ngai na nĩgetha Jehova rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩtio Jehova Ngai kuma agunagu Jehova kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩaku nĩ tũnga rĩtĩo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ithuĩ nĩ twerekereria moko-inĩ maku Jehova reke wendo waku na ũtugi waku na tha cia mũtharaba ĩtwarane na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia show ĩno kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgũ Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. So karibuni sana. Asante. Muthenya wa umuthi na ni apologies ndikwenda ni kuwa apologies ici hauri ni ndirenda apology no kama kuyaria tondu ri ni hakwa ri ndirenda apology rona kindu kiega ta riri Erebo ndio areboga atiriri etigaga kũriganĩrwo
ndienda apology na ninde hocia hau kwa ni njeragia ma na ni kiria kingoro nikio kihotanaga. Hallelujah. Ile mukanu ndienda apology ile korogama na murugamo umwe ndienda kuhegeza ndiaga straight kwa murugamo ucio na ninge gatiriri there is no apology mundu ndariganagirwo ni haria riri wino rubogire atiriri na watu togoririo boru Sunday ndikiriganirwo gocoka andirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai ni ndirikanite nikio nindacoka kuga ni wega. Haya riu na nikio twi haha ona gucokeria Ngai ngatho atiro ndongi nyitithania point hiyo na rwimbo nikio twi haha gucokeria Ngai ngatho tondu mwari wa ithe witu iguru ria maundu mothe Ngai ni akite na wona twarikania na mwari wa ithe witu haha maundu uri ngarore mera mbuku ria Mwea hatiro ndongi mera to twamutumire kwa mucere Amerika turamuririkana tatu mari ajiri uri mumurikite ku we ukona tuthire next week no thi kimegi ukite by the God grace rego guo nto vataire guthi kumugetia amen ni tondu ni wega gwika guo rego guo we thank God for everything sure na twacokeria Ngai ngatho ni undu wa gikaro giki ona mwene guku ni tondu andu manarihira andu aingi neguo na ugathi ukona mundu waku acoka fiu fiu ahana ota uria wa mutigite wa acoka ari omuhinyaru acoka ari omuheju acoka na nyota ari omugutha ni riua ari burege ni irio na makiria mundu agacoka na nyota ikikwaja njuru ndio nyota anointed nyota hallelujah acoka burebi anointed acoka burebi anointed no turacokeria Ngai ngatho ni tondu our sister haha ni ekeirwo Ngai ni amwikite wega neguo na tutingiconoka tukiuga ati kwi Ngai neguo tondu uria twamutigire ri tiguo twamukora neguo ni twari na wasiwasi muno na ni ndaiguagira na reke ngwire andu amakona Rehab ni marutaga kibarua kirito muno sure na imagine ukirehero mundu na ti mwana ni mundu mugima no muti nginya ahane uria urenda. It's such a difficult task. It is a difficult task. Kwa jabu kuingira mundu agakwira na nguthagwo ni gathitima ngaita muhoyo uri okorigwa yangeita muhoyo wi toro wirigitu ugeka atia na wambanie na kesi hau na hau no Ngai witu agikoretwe muthingu na mwihokeku nego na kuwa ndore othe mukona Rehab Ngai witu aromoririkana mwike maundu mega na onare othe makona children home tondu ko deal with a different cases na ni muri gona ti ciana ciaku na ti andu anyu na ndu moi na mutia sana na iro nao ne kefarwa kirito muno na riri riko riritana it is a calling ona tondu ajiraga ri we niwe mwite it is a calling reke ngwire no ne wira wakwa ta wi murito no wake ni muri uhana wa mwarimu wa Mathare wow ndathire kiria ngete godo guko ni mutwara ciana cikarwo nacio daycare gaka gakarira kare gagethugumira gaka gagetahikira gaka ni gatema ihenya gakinyire muciari wako gaka gagatire gwita na baba ni athire ewira aha ndiga ni wira ucio reke nguire andu acio maurutaga kaya maheage grace nene muno faruthi kindu itoriri gift and a calling na andu acio nio marehagwo mbeca iria cia wana muno toro mwarimu wa Mathare kana wakiria wa baby care utia kwaja arauga ati arihia 50 kama ndu ngia 25 nginya niwende gutini tunarigia goro muno na we wathi guthukuma no uyu hari akorwo it is a great task nitaritana ria pastor tigire mwana mwega acoka hiuha ana ciana ingi cia andu angi akarigwe gwika airu ko uri athimo agakori gutigeire mwana we muhonu na thayo agithaka ukujia mai maria umuheire he my friend na dikana erajigua ari na daycare agitigirwo mwana agikwira moko-ini make ciro cio ari murito Leita moigana ni ritana kindu oge waku studio ni tukaria horo akiru ita watiriri calling and a gift rwina yaku ti gift
is a calling. Gift yona no kiheo unyitagwo kwamba guikia na hau kamba guikara ngawaruta mawira maku ri gacoka ukauga ati nitaru nie ndi muhunjia ndi na gift gift ni oigwa mundu akwira atiriri okondo andumira 50 thikire maine ngakuhoera ri ni ukwibanga no ru calling ni orauga atiriri no matandaire kesha kana ndeka atia ru calling ni no yaku calling ni atiriri taru njiri ati mane tutizo karore mwana uria witu tondu ni calling uti mundu gikiria ngari maguta utiri mundu ugire he baruthi tondu mweko no uri ejoka muhuko de muri he muthenya wa muthi that is a calling no kindu gitagwo gift ri ni ta mundu atoria haya tagoro ici aroria atiriri kuhinja na kuhinyara mundu ni ahinyaraga ni murimo no kuhinja ni ahinjaga ni kwaga irio exactly riu ni tofauti icio ya maundu macio meri no riu kira kio ni atiriri na mundu ni ahinyaraga ni kwihinga taru kuma rucio twe mahoya ma fasting weekend yothe andu metekire kuhoya na rucio ni turi tungana kwa Farothi TV tukahingura muthenya na mugwanja gwitu ranchawa na waina gwitu ranchawa na muthenya ino ngino tugutungana na ndo ndakwira atiriri kindu gitagwo calling kunyita mundu ni anyuaga ndarearia ndarahota gwika atia ona ngikwira ni agukwira ko murute roko tondu he kuburie kanyagirago ni ngoma na hau thiini na ni ngoria mundu mwe ara ndio igite na milioni Adirire na milioni oereira he mundu yire milioni yake mundu yire urakira kata mundu ngai ndokiria maki arite atunguhete kwana atia moro ithu itu muno uria kuo kena nire kidogo twagutigire ithu tukigirira ndira ciande ngai ni mwega ni agitirite ngitiga wanjira atiriri nie ndirathi nona ku murauga nie ndirathi turathi na inyui riu ngikirigwa atiriri riu tugithi guikaraga Rehab no ndake njira atiriri niti ndenda kunyua no heka ngikaritie nayo abai mogurire kanini aririkana utuire atia mwana witu ndina uru ndacokiria ngai ngatho kuu kuraihu anyu andutite nginya wanginyiti ndaika ino kandu ni maragirikana we mwini oma na ni turakubatithia ukiuma haha by the way tondu twambe tumainire rwimbo rumwe nawe maratawanio kituindora muigai haya twende kazi Mwaji wa ithima ni amenye no akaria muhandi wa biribiri ndakaneterere gukagetha kigwatiri nduri kimenyano mundu anathugundira uria ungi uru kamera gwake aurimire na wakura ugethe kuri maikarire thi magiciria uria mekurukia ng'ania magithogorana muoyo wake matithiru ni mamuragire magitunya ciana ithe magie na mbia irima riu ejire ona watura no ukariharuka mweji wa ithima ni amenye no akariha muhandi wa biribiri ndakanetere gukagetha kigwatiri nduri kimenyano mundu anathugundira ungi uru kamera gwake urimire na wakura ugethe wow riu ngwiciria iyo niyo introduction yake na namenya riu maiguite uguo ni mamenya no twi nake riu matiramuona ni ndumuhithire kidogo twamwĩria atiriri ekuhona tumuhumbirite utara mundu ta 90 mwe ta 90 naiteke Knighthood Knighthood dire tigito anawiria bishop maine wona gutiro rimbo gutiri tune mangĩ atakuria riu mundu witu ri Grace Wacuka ithuĩ tũka gũkũng'etia tondũ no wakeririkana tũrĩ andũ aku ngai amũrathime tiguo tũrĩ andũ aku na ithuĩ tũkoretwo na thayo we ũkoretwo hana atĩa ndũĩ no wewe ũgĩkĩmenya ũkoretwo hana atĩa in fact ndĩ na ũru ndĩ mũrore wega na ritho rĩa tha nĩ tondũ wakwa ti kũrorwo rĩ ingĩrĩ kũra njoke kũrĩa ndĩrarĩ nĩguo ũrũ ndĩrahota kũrũra ngekena na andũ arĩa angĩ no ndĩ mũkenu ndĩ gũkũ nĩguo koguo nĩ ũronire kaba gũkena mũndũ e wiki nĩ kaba ũguo kwa handũ wa gũkena na andũ angĩ matarakũrĩrĩra ũcio nĩ akunde nĩ akũnjũraga gathabarĩ gakoretwo kahana atĩa tondũ he tũndũ ngũigua ũkĩnjĩra ngoria Ngai mwana wakwa akũringwo ikobi haritũ athirĩrĩ kuma rĩrĩa ndagũtigire rĩ maũndũ makoretwo mahana atĩa nĩ ararĩ haritũ
tondu ona ndageria kuikara wega horerete ndirokire ndirarwara kiongo ndiraguruka wathi waikarani na andu angi ukonaga we wi sawa one waguruki nao marona we niwe muguruki mukahitania mukarua it's so interesting tondu riu turaria na mundu wi sawa no ya andu aratwaritwo akona nguruki na maragwira remo kega basta nikoguo nitukwirĩtwo handũ watwĩrire rĩrĩa wamenyire harĩa ũrĩ ũkĩmaka mũno ũkĩrigwo karĩ atĩa kũrathire. In fact ndiamenyire nĩ kana ndĩmũtware handũ tondũ niĩ ndokĩrire ngĩmera ndĩrenda kũruta rũkũ ngĩgiana mũno ũrĩa ũratũrora gũkũ etagwo Njeri nĩkuo nĩwe ũrutaga wĩra kũu no tũroraga nĩwe menta witũ nĩwe maitũ witũ tondũ tũkĩrĩ moko-inĩ make nĩ twagianire mũno ngĩenda kuma no ndarika kuma na ndiramenya mĩrango ĩna kũ ndiramenya kũrĩa ndĩ ndacoka gĩtanda-inĩ ngona direction ya gwakwa no ndaima gĩtanda-inĩ gũkũ kora rĩu ndiramenya nginya mĩrango ĩna kũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire ngĩtwarwo Mathare rĩ ndiramenya nĩ kũ ndatwarwo ndĩronio ngari nderwo ingĩra haha gũthi ndona ningĩ ndatigwo ndaheo nguo njĩkĩre ndekĩra nguo yahana na andũ arĩa angĩ yona aca ngĩrutithio nginya iratũ ngĩcoka ngĩoya nguo ciakwa niĩ ngĩũra tondũ ndonire gũkũ ndiramenya nĩ kũ ngĩhingĩrwo kũndũ kwatheca na macindano mena ruo mũno rĩu andũ arĩa mekuo agũrũki mokĩra mũndũ arambia kũina kũũrũra agokaga gũtamũra kobi burĩ ndũrĩ kĩndũ wamwĩka ndũrĩ kĩndũ wamũria ona ndũrarespond agakũgũtha rĩngĩ ona we ndũrĩ na mbara agathiĩ handũ hangĩ ningĩ akagũtha mũndũ ũngĩ. Wacuka witũ hĩndĩ ũrona nĩ wagũrũki in fact nĩ agũrũki tondũ mũndũ agĩkũgũtha kobi burĩ rĩ na ndũrĩ wamwĩka nake arona we nĩwe mũgũrũki tondũ wa respond marũ rĩkĩ mũgũrũki atararia ũgaheo irio tondũ mamenyerie kũu gatunyanio ũkĩgĩra mono ũkĩgĩra ingĩ harĩa harĩ ũrĩa nake rwe mũgũrũki akwĩra we umechukua waikara ũguo nĩkũruga gwĩkenagĩra that process na nĩga process nake ata-expectaga nĩgegũka tondũ nĩga process arakamenyire wega emenya biũ arĩ hahũthũ no igua he kũndũ ekorire na nguo akĩrwo acenjie nguo agĩkĩra nguo ciao cia blue akĩona andũ acio othe nĩ agũrũki no rĩu ona me agũrũki nao marona rĩo mũgũrũki makamahutia rũĩ rwa thiti alafu ndĩre ũngeragia thiĩte kũu rĩ nginya we thiĩte makuona we wĩ mũgũrũki bado ngoja akenire nĩgĩ mũgũrũki ũyũ araria mũno agũthirwo rũĩ rwa thitima agĩũkĩra nake akĩmũria ndĩrenda gũkuonia nawe mũgũrũki matungire tũikarĩte handũ thĩ magĩũka imũndũ ndungu iratũra atĩrĩrĩ mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ ĩgĩtwe na Njeri-rĩ nĩ kũinaina tũraigua guoya igoka igatwĩra mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ rĩu koguo Wacuka kanjĩraga atĩrĩrĩ ona ngiuma na mirioni ndĩna mirioni we ĩkũ mirioni Wacuka makĩire pasi nitiũĩ agũrũki acio nĩo makũiyire mirioni ĩmwe no korwo nĩ tondũ angĩkorwo ndakĩrĩ nayo wenda ciokire na mbeca ndienda ndaima tũnyũmba tũu mahingĩrĩte rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩtwagianire nao nginya twende kũrua ndendaga kũmahũra ndiramera mare nguo ciakwa nĩ icio ndigũikara nacio na ngamatarĩria nĩ ndĩokĩte kĩratũ gĩa sport na nguo na jacket ndirenda indo ciakwa makinyira andũ makĩnjĩra nyingĩre ndĩethere kũingĩra gũcietha ndirona onakĩ rĩu Njeri agĩũka nĩguo akĩnjĩrire nguo ciaku nĩ ithuĩ twainũkire nacio makwenda ningĩ kũhũra agũrũki arĩa maikarĩte kũu mĩaka 15 rĩ nĩo marangora kũnjũria unauliza sister nini na marenda kũhũra ningĩ no matiakĩhũrire rĩu arĩa marakũria ũguo nĩ agũrũki kana nĩ agũrũki na nĩo marakũria unauliza nini ndĩ makĩhonio matinũkaga matirĩ andũ ao rĩu koguo no wagĩcokire maũndũ mahana atĩa ũkoretwo rĩu gwĩthianga atĩa in fact nĩ njikarĩte wega na ndirĩ na ũru na kĩrĩa ndĩ na kĩeha nakĩo rĩ nĩ kĩu kĩa mwana kĩo kĩrangiaga
ucio ndagakomakia no ero no wa Ucio ndagakomakia. Nikio kiragia muno ndiho nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu kĩngĩ nĩ atĩ rĩu makiuma thukuru rĩ megũikara kũ tondũ mangĩ ndarĩũka na gũkũ tondũ ndikĩrĩ mũciĩ na ona tondũ itarĩ mũciĩ rĩ ona ha gũikara tũtikĩrĩ koguo onakorwo no oke gũikara kũ. Na njugire Wanjĩrũ gĩa kwĩra maũndũ macio nĩ marorete ambe aikare kũrĩa mũciĩ kwa mamu wanyu na bethe twahotire kwaranĩria na mamu wanyu. That's the latest information twĩ nayo. Twahotire kwaria na mamu wanyu na makoretwo makĩaranĩria na Wanjĩrũge na ona kana kau kangĩ kena na mawoko-inĩ mega ma mamu wanyu tiguo Wanjĩrũge na ona mangĩahinga rĩ ego no rĩu mangĩ nĩ agakorwo mũirĩtu mũkenu mũno akorete mamu wao na mũthaka thakarĩte mũno atunguhĩte. Ũraigua nĩ ũraigua biũ ta hena ũndũ ũcenjetie? Ndĩrathimaga kilo mũthenya makire mũno nĩ korwo ndĩna kilo 72 ndĩ na 60 ngagi harĩ wiki ĩno nĩ healing process kana nĩ eating process? Arutira ĩtagwo rĩrĩ mwana ũyũ wa Ngai nĩ ndararĩaga ĩtagwo restoration. Nĩ koja njiguire atĩrĩrĩ onoka gũkũ rĩ ndarĩaga no nginya irio ciake cingĩtukanirio na maĩ tondũ mũmero wothe rĩ warĩ mũromboku wothe no kanyiha. Koguo ndwarĩaga ũrĩa mũndũ niĩ ndaninaga wiki ng'ima na ti kũhenania nyuaga maĩ namo maĩ ndianyuaga na gĩkombe maĩ nĩ kũnyua na njagi na arĩa ndĩrakoma njige mũtũngi hau thĩ na njagi koguo kũhurumuka njagi ng'ima ya maĩ. Koguo na njĩra nguhĩ njohi ĩyo nĩ ngĩrakũragia tondũ ũranyuaga atĩ ũtegũra njigua yendaga kũnyuĩrĩ mũndũ niĩ hakũrĩa ndirarĩa ati maheni ona ndĩranegeragio nginya nĩ endia tondũ ingĩ nĩ mareheirwo irio kana nĩ makĩgũra mũndũ ona arĩa akũrũmĩra kamera mistaki njĩkĩrĩra njohi na ũgakĩrĩha kana ũgakĩgũrĩrwo tondũ nyingĩ nĩ yakũgũrwo nĩ ngoma ya gĩthemba. Yani ngoma ĩno ya gũkũgũrĩ nĩ ndana biũ. Niĩ ndigũraga njohi niĩ ona ingĩkorwo na mbia cigana ndigũra njohi. Njohi ngũraga ndaigĩra kĩrabu ya gũikara thĩ tu kuma hau ndũmenya kũrĩa yumaga nĩ mweke no warĩo mũndũ agũtiga mũtakiuma nake na kũgũra irio no kuokewa ũgaikara ũhũtie. Ndingĩhũta ndanyua ndingĩhũta aca nĩ gunyua maĩ. Rĩu ũkanyua maĩ na njohi ũtekũrĩa ona ndũkĩrĩ mwĩrĩ mwega. Ona iguire nginya inĩ yambire kũgĩkwo ukarabati we rĩu koguo nĩ ũraigua wĩ environment tofauti mũno na tondũ tũgĩkũrehe na gũkũ nĩ waregete rĩ wokire atĩa kũigua atĩ wĩ handũ hagĩrĩire ndũ nĩ ũgũikara? Nĩ ndĩratekire ihinda iritũ tondũ na gĩkorwo nĩ rikavĩte rĩ kuma last week nĩguo ndĩrambire kwĩtĩkĩra na nĩ after kwaria na Njeri akĩhe kageranio keho kakwamba kwĩũria ciũria 5 o mũthenya. Mbere nĩ gratitude kerĩ niĩ ndĩũ nĩkĩ ndĩreka gũkũ ndĩrenda kũgain kĩ after gũkũ. Gĩa gatano rĩ ndĩna hau anjirie na Gĩkũyũ ndĩna matanya marĩkũ nĩ tondũ nĩma hatirĩ bata ingĩtũra gũkũ njoke ningĩ nyume ndĩ Wacuka ndũgamĩte ũceni ndirĩ na ũndũ wa gwĩka ndirĩ na kũndũ gwa gũikara ona inyuĩ kwaria ma mũrandeithia rĩ mũrĩ expect njĩke atĩa? Korwo no wĩkĩre iratũ ciakwa rĩ ũkũ expect njĩke atĩa? Nĩ tondũ gũkũ kwa Njeri nditũra nĩ tondũ no mbeca tũraruta no ndaima gũkũ rĩ kwa Wanjĩrũge ndithi gũkoma nĩguo na kwa andũ arĩa me gũkũ Nairobi no tũratũra rĩ ndathi gwake ahetoro mũthĩ na rũciũ rĩ nĩ kwambia kũngua ũndũ ũngĩ ningĩ koguo ndĩrabatara handũ ingĩikara ũndũ ingĩka handũ na hurũkĩte ũguo rĩ ngamenyaga handũ haha rĩ ona ngoro mũico wa mweri nĩ ngagĩtio mbeca rĩ ndĩna handũ ha gũciruta better nĩ tondũ ndĩrerirwo nĩ Njeri ũngĩaga future we ndũrĩ mũndũ na nĩkĩo itarenda atĩ ndũre gũkũ ndĩmũhe wĩra mũritũ inyuĩ mũkomage ũtukũ we ũkomage ũtukũ ũkĩte kũndora pastor akomage ũtukũ agĩthaitha Ngai nĩ tondũ wakwa Wanjĩrũge athi kũrora nyũmba yake ũtukũ nĩ tondũ wakwa Njeri ũyũ nĩ ndĩmũrarithĩtie thikũ cigana ũna hĩtanĩte gũkũ atanamenya nĩ kũgũrũka akageria kũhingĩrĩria rumu mĩrango nĩ mĩhinge na kuburi nĩ ndegeire haha aikarire na nĩ nginya rũcinĩ gũkia
mundu aroka nginya wira ndathire kundu to no ni ona riga gutiko ngigia me guku no ti ati nda kumagia ni kwenda inyuĩ mwanyonete ni inyuĩ mungihota kuni understand ni tondu umuthi no ngadetie njohi ndariragira kihando ha kuririra mutu kana mboga ni ndirarira tu abai mungurire njohi agore murenda twarie na ni matikwenda ndiraigua tu nyotire no yo tu ndirenda no ngai ra oco tondu ati umuthi kacai ni karakunyotora ni ndiranyua cai ingiranyuire cai ndiratahikaga the whole day aigua ngome orenju no tha ici ni ndiranyua cai wathira kibuyu haria ndinyotera uguo ni ndire thamocini ngine ndiramenyaga gutiri ikabidi hoya me guku tondu ringi riko ni guthiru chocolate na gacukari thondeke strong tea ni ndiranyua cai ngamaka ni ndiranyua cai ndiro cai ni kuga ati no nyende maigua ati ona ciana ciao icio iranyua ati no icokerere cai tigane na njohi na ri korwo no manyue biu na cai ndukumaria manyue biu Pastor tikana kaundu waigua kaundu ka bata muno ati na no igua mona itu ni chopi maundu macio matano iko ni amaririkana macio matano gratitude mothe ya amaririkana na kire kingeneti ni atiriri ati nginya we ni arauga ni muohore njohi-ini kaimana wega wa Ngai ukamuigana na igua gioka gukora na kilo cia mugate cia thimiti ikirite thimiti hani riu na 70 something we give the Lord the glory ni athekia muno ni athekirie robia ndu batiravia kira kira tubatuteka muno tondu riu ndukuririkanaga story kau hetu ngetana muhe deep no ukona atiriri Ngai ni ekite undu wa magegania no igua nginya guko nionaga egwake nyumba no athiuruka akona ni ora na macio mothe Ngai ni acenjetie akamba kumucenjia meciria mothe agacenjia ngoro agacenjia thakame agacenjia muturire wothe na agacenjia kila kindu na igua kwanja twakinya gukugire arithoma kanitha ku kwa Pastor Ngaruya kuri kwa rithomaga na ni akaruta wira umakia andu na umakia andu na ine rwimbo na tondu ni muini kiho giake ni muini utungatore wi thiini wake inyu muonire gatungi hindi wengi mukiuga ati uga ati laini yake ni araika mukiaga kunyita uri arauga but kire kio ni atiriri destiny yake ungimuthikiriria ri na hindi tukororaga na muciari uri maroraga guko ri augire change yake ni gicunje ngirora ni tagukeaga gicunje kia 75 hari igana koguo ni change nene muno kwi Wacuka witu na undu cio ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ha ni arahe andu mwihoko tondu ni njui kuma hindi o kuria andu monia kuria twari kuria kiria Rehab na mwari wa ithe witu mwa agituma brother ciake igire kuria Rehab kuria twari kuria na magithi koguo acio rona ta matangicenjia ungirora Wacuka ni haria wihumbiritwo makaio na njukire ndamuria atiriri mundu witu niki aje ne Ngai kumucerera koguo gutiri mundu utangicenjia na kwanja Wacuka witu acenjetie kindu gitagwo maciria mwiri kila kindu thiini wa muturire-ini wake agacenjio na akagaruruka na igua no atuthekia ati akorithia aguruki na marona ni muguruki makimugutha ruhiro wa thitima today Wacuka you made my day you made my Saturday na igua nginya kuria aguruki angi maikarite na agithi kuria ari na milioni imwe akwira no akiuga kuria boriro milioni no akiuga kundomira na milioni yake so but what I know ekirigwo baruthi amwira ekuria na ndinakio tari just by the way hindi amwira atiriri we andu aria a seed of greatness na uri andu aria rathime andu aria makenyitira utonga munene na makenyitira igai nene muno makeria thiini wa na ngoma ni oyu guo na ngoma ni oyu na no tukire tuga atiriri ngoma ndenda kindu agwithondekera ngoma eoyaga kindu kia Ngai kiria githondeke nigetha agithukangie tondu ndari maundu ma gwithondekera riu ukira mwari wa ithe witu ri ena destiny nene muno nena ruciru nene muno o taya me kuria UK America Germany diaspora mena addicted na drugs mamenye ciana icio cina destiny nene abotige kurira wone Ngai he undu angika o umwe tu acenjie muturire wake rwimbo Wacuka tuinire guku twakinya uga atiriri roine tondu cirwa GP akiuga atiriri ati Ngai ngiona kiria kingituma ndigane nawe ingiura na maguru
riu ni hinde ngihota gukiurira na nikio raigua rauga ni ona kuria arataita ngihoti hindi yo inaga ri ngihotire gukiurira ona ndamenya nikio araigua niguo ngiura ndikana gutuina karwimbo kau nginya mwana witu ingimenya kiria gigituma nie nawe Ngai wakwa tutigane kwaria mano ndigitigire ona ndikiendete ndikirekie ndurenya njurire mbehia nditurire mothibo sebue ucio tumaga gukiena gutuke ngina hora wow Ajeke utakiu ngoma akiia wa mbere yo ni muini na ni ndungata ya Ngai na ithuĩ nĩ tũĩ o ũkaingĩra praise and worship nĩ egũka na nĩ mũinjiri uyu tunahubiri na Yesu kwa hiyo andu adogo tukanithare moi twatangathire akiuma guku twina kibatithio giake onako tugakorwo na kibatithio kia mundu umwe no nginya tugakorwo na kibatithio kia Wacuka witu no yu ndu umwe njui ati kwa ngoma no rika rwimbo rwainirwo ni uria ni Sami etagwo Sami nene etagwo Sami Beni arauga atiriri kwa wainga ndiga wakereke aina daunyokete ngiuma kwa wainga daunyokete ngiuma kwa wainga Jesu kirathia wega kiumba nguo yondokio kwa wainga ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka ati kwa ngoma kũrĩ ruo kwa ngoma na ndingĩenda ugana rĩngĩ kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo ndingĩenda ukona ũguo rĩngĩ. Hallelujah. Ana baruti no tuike muini kwa ngoma kwiruo ndakwira tutingĩenda ukona ũguo rĩngĩ na so mundu wa baba haria hothe uri uyu ni woira nakio bibi uga macindania na wira wa tunua twao na thakame ya gaturume na Wacuka witu acindanite no horo wa wira wa kanua I think ni wiki nini muno ana kwina imagine 3 weeks no ni abetie kwe realize imagine 3 weeks kathitima ni kamureketie no igwire kathitima urekana atoya kamunyita akagwa gaita muhoyo ndakwira haya kuma uri meshiria make anajielewa ameanza kuona destiny ameanza kuona future ameanza kuona ya kwamba hata hatima ya watoto wake no ngwire ndumwe pastor no guo twambiririe na Ngai atanoka guku kiu nikio kiari kiambiriria kiria kiega that's true tondu andu ingi ni meciragia atiriri by the way na our sister ni guka na testify gutire kindu kiega ta kwambiriria na Ngai tondu mana reherwo ciana ndaikare muno gucenjia no gukorwo ati ni twambire kuinvolve Ngai atanakura nigetha oke Rehab that was so nice nayo niyo njira njega ya hingurie mirango yothe na ona hau no ho twarialize ni ndungata ya Ngai tutingiamenyire ko twamurehire state tutingiamenyire kugo o haria twa involve Ngai tukiambia hau no ho gucenjeria gwake Ngai agutangathio haria ngirora undu uyu ri na ndie kana wega kuuga mitambo-ini ri no igua akinya hake ni na thiko igiri akihitana gatongoria reda atwarĩtwo nginya Mathare na agathi akerwo arutwo nguo agekire hau kugo ngoma ndakenire tiga nĩ mahoya ri icio nĩ counter attack one amenya riu nĩ gwatangathwo mũndũ ũmwe kuma kingdom-inĩ yake -1 in the kingdom of darkness and +1 in the kingdom of God na nĩ wamenya matu-inĩ ĩkiraga ki kugo ngoma nĩ aregire kwĩtĩkia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ndatunywo rekei ndĩmũgũrũkie agũrũke nigetha nginya kwĩrwo Rehab ĩyo ri ndĩrĩ na ũteithio wothe kĩu nĩkĩo ngoma endaga gwĩka no rĩu ithuĩ ri whatever is born of God overcome the world na tũnyambĩte gwĩkĩrwo deliverance ri ngoma ona cia mũhũhĩũria rũhĩ nake agĩcihĩũria rũhĩ magĩthiĩ ndũrũ akĩmwĩra ndũngĩ na rĩu gũkũ no ũratũkaribisha gũkũ that is a greatness of God so ũguo wera andũ twagũtwara andũ Rehab na kũneana mbeca nĩ kũrĩ mwena wa ũngai na ndũngĩũhetũka na ndũngĩũassume na nĩ kwenda baruthi muthenya mũtũrĩaria twĩ gwaku studio kĩndũ gĩtagwo territorial demons territorial demons nĩ harĩa mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ thoko na to mũgĩkũyũ nginya Waswahili nĩ sikia tukiwa maridi gũtirĩ thoko ĩtarĩ mũgũrũki wayo ũrĩa hostaga the demons in the city na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ onoko wĩna mbeca nyingĩ ifofu Ngai
iguru ria mwana ucio ratwara rehab tona hondo ne andu aingi nginya me nja wa bururi ukoraga mundu ni atwara mwana rehab no akiumaga oka tene arathiete akinyuaga akiuma ku ne anyua kubera nage thesa cindano na akagucia bangi so angikohe kindu kiagirire na ningutia Ngai nondu nginya mwari wa ithe witu ria wiguko nondu gwitigira Ngai muno na wakinya guko ni rona ni mundu witigirite Ngai kuguo ni turabatara andu a Ngai ona tukineanaga ciana citu rehab na thuri he muthuri mutumia wandika hau gatiriri muthuri wake akuire ni njohi ndika no ni ndia ndamuiguira thauga atiriri ucio ni Ngai tondu muthuri wakwa akuire ni tondu wa njohi na tugi atiriri ni wega kuingiragia Ngai iguru ria maundu mothe baruthi ndiuma njaya undu uyu he mundu rangorire wendagia migunda amwe na gwitu Sunday na ranjira atiriri ni anga ni ndehingicire from the beginning ndauga uria aranjirire ndikumugweta ritwa ni anga ni ndehingicire from the beginning tondu nie ni njoi uhoro wa Ngai no ndaingira kwendia migunda ri ngiriganirwo ni Ngai ngiona ritwa kwagira na ngiona migunda maguta no ndahakiwa migunda maguta but hindu ndigwire baruthi mwene maina wa Mariradi na baruthi makiruta testimony how within 3 weeks atege ni mariketie project nie ndi na project ya mwaka na mieri 6 itare yakinya kuota araje ni pastor dago ngiamwira ni ndiendagia migunda please ni baruthi tondu he is my friend na ni jone ndungata ya Ngai na njiria uka tu dedicate migunda na ni tondu wa kwambia na Ngai ri nikio tuthia gucokia ngatho na taito ciothe ikonekana kiu nikio kindu kia bata muno so kwambia na mware igwagiwa merabu riu gwenda kuwa merabu ona merabu twambirio na Ngai niguo na akihonoka na Ngai amurathime muno na mware wa ithe witu wa Cukari twambiriri na Ngai na ndarorire na tutiarorire situation ire yothe thiini wayo kana uria ni aruga gurirwo kanini ni aruga uria wi thiini tu urenda njohi ni uria wi thiini wake urenda ndui kindu wagirire gutaukwo mundu wa Ngai tondu Wacuka witu uga atiriri nie ti ni ndirenda uria wi thiini wako no ucio atwiraga tondu tiwe waragia ati uria wi thiini wako ri no urenda kachohio kanini tondu riu ri ti Wacuka witu na no ngwire atiri abotige kumena your brother your sister abotige kumena your relative ucio nyuaga akanyua tiri baruthi ndina mutumia gwitu kanitha ndenda matongane na mwari wa ithe witu mutumia ucio aranjirire atiriri anyuite nyamo yothe nyuagwo guku thi iyo ngiagira kuberwa gira murorongo tondu ya hindi ni njeru muno ni thecaga cindano ni ekaga atia na riu ni mumemba gwitu kanitha-ini ni mushirika wa gwitu and she is a committed member na baruthi hari ungi addicted kwa ni mojaru na ndimuguceti kanitha-ini ndikara ngomba kumuraya guku aranjua gatiga cianda era ciana ithatu agathia kanyua akariganirwo akarika rucini ari ukore kuhurwo ni heo ni akona ciana na kana kamwe kagwaga na ni mujaruo riu ri ndiamwita kanitha-ini ndia mwariri aje ni pastor Digo kuhitha niga kadingehota ndiaga kubero utuku nduma mwana uyu wakwa munini utuku mwana ucio ahanite ta pagawa araria githiramu utuku na aya ti ithiramu na ayokira kumukiria thinacara athia kamwethera kuria marateire kubera nigetha ahota gwikira nigetha ahota gusurvive jada angehota and I thank God because of the testimony of our sister here tondu she's our sister and a friend to us na no ngukwira atiri mundu wa Ngai ni kuri kindu kirabatarana thiini wa miturire itu gukurana na gutaukwo and I thank God because of Farothi tondu ndika muthenya ucio kwaja ndakorirwo ndi town ukijuria pastor Ngaru ya uku ukahatu uka ni ndathio baba kuhingura murango ona Wacuka itu ndo ika Farothi na ndire kuhingura murango ngikora kamurigo ngijugire kamurigo taruga kometa ugari menyaga kuria kari ndakoria kamurigo gakomete yo gatire menya ona ndoira kanate uri ndariga watiriri tukumuruta ate ngari arake tukiuma akiambi kuga atiriri ambire kuga roho wakwa na wake no aregana rita ria mbere twakinya ugu roho wakwa na wa pastor no aregana na tondu roho no aregana ri riu agikira akiuga twarangia akiuga atiriri kire githiini wake ri ni kiambia gwitia kire kirabatarani na no ingira mundu wa Ngai ati ngwire ono ciorona no acenjie thiini wa ritwa ria Jesu na tongu turahunjagia kwa Farothi ira gukura na mahinda ndaugire ona macio matete ona macio wageire ciana kunja wa kihiko mendaga gutwa uthieku na gutie muthuri makuigiire na tondu ni akurega ri wi umbire muthuri na wendo ri Ngai ndiakurie wiyendi uguo hana uguo Ngai akuigire na uguo kinyiti muturire na hau kihiko kiaremire ti Ngai waremirwo ona wetu kuremwo waremirwo ni muthuri waremirwo kana mutumia waremirwo ukanyanga kubwa na Biblia ruga mundu wa na miaka 65 uyu tugwika uhiki wake na ihenya muno mwana ni ya goco ya Wacuka gwika uhiki muno
na agakoe testimony to many people no nyende baruthi ugatu we ni uyi nginya ekeana testimony tondu ndangĩrakara muhunjia ũcio ne haha Juja no cio ngi augaga we anyuaga kanywa tĩri na rĩu nĩ mũtumia wa mũhunjia. So there is nothing impossible with our God. Koguo ndukareke that situation to dictate your future. When the devil remind you about your past, remind him about the cross, musaraba, and about your future. You have a destiny. Mwira ngoma nako jiora rĩu uri thomaga ndeto ciakwa magathĩti-inĩ tondu Ngai nĩagũkũrekete ũndũ mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Amen. Good. Kwenda mundu gwitwa Njoroge ageithanie gatwarike mutaaramu uri urakendire na andu aya na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũtigwĩkĩra actually tũkwenda kũmuonia mũndũ witũ arĩ sawa na maũndũ make no marathiĩ wega nĩgetha mũkĩmenye kũrĩa athire ũrĩa kĩhana na akoretwo agĩthiĩ na mbere atĩa na meiguire kuma kũrĩ we rĩithĩ. So Njoroge ogokia kama microphone haha ũguo geithia andũ aya. Erori a Baruthi TV nĩndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge kana Naomi wa Njirũ wa Kanyuga, ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩtũkire kuona Wacuka, nĩtũrarĩ na ũhoro wa gũka onokorwo tuoka mathaa me macerere tondu o mũndũ auma na wĩra ũngĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ, tũgĩgacoka gũcamania harĩa twacamania tuona nĩ wega ona gwatuka no nginya tũke. Na rĩu niĩ nĩndakenera Ngai na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kuona nyina wa Magi mũndũ mwega na mũndũ ona ndamaka tondu rĩu thura yake nĩ icokete na thura yake icokete ĩrĩa arĩ nayo rĩrĩa arĩ mũirĩtu. Nĩ mũndũ mũthaka mũno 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 mũno. Ngwĩciria rĩrĩa andũ magacoka kũmuona akĩruta wĩira makamaka nĩ kuona acokete thura ĩrĩa arĩ nayo ya njohi nĩ thiru, agacoka mũndũ ũrĩa warĩ we hĩndĩ ĩyo. Koguo eroreri a Baruthi wa Thayũ TV nĩ ngũmũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahotire gũteithia mũtumia ũyũ o rĩrĩa Baruthi okire agĩkaya, tũgĩkaya twĩ hamwe na pastor agĩcoka agĩũka nake agĩka deliverance na mũtumia ũyũ nĩathiĩte nĩakinyũkĩtie makinya kũringana na ũrĩa tuona makinya marĩa tũrona nĩ mega. Na rĩu no njuge nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa mwoire ikinya mũkĩruta mbeca cianyu mĩhuko mũkĩhota gũteithia mũtumia ũyũ. Na nĩ ngũhota kwaria ũhoro wa andũ angĩ tondũ kũrĩ andũ arĩa nao maraikarĩte metereire mone nyina wa Wacuka, nyina wa Magi kana ũrĩa gũkorwo aikarĩte nĩ maragia mũno ũhoro wa maũndũ marĩa angĩkorwo kana nĩ mũndũ ũrateithĩka kũrĩa arĩ. Rĩu nĩ njũkire nĩgetha inyuĩ mũroragia Wacuka eku mũmuone. Rĩu Wacuka handũ hega na moko-inĩ mega, andũ arĩa mararĩ na ũhoro wa kũũria mũno, kũhũra thimũ kwa Baruthi, kũhũrĩra nyina wa Njoroge, kũhũrĩra mwene home ĩno kũũria kũrĩa Wacuka arĩ, ngwĩciria nĩ mwagĩa na wĩira atĩ Wacuka moko-inĩ mega. Na andũ arĩa marutire mbeca ciao nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Wacuka ahote gũthondekwo, nĩ tũkinyũkĩtie makinya maingĩ mũno tondũ ona kwĩ hingo Wacuka agĩire na ũhoro wa kũigua rĩrĩa arĩ home ĩno kĩhũrĩrwo thimũ ũrĩa hana na tũgĩteng'era tũgĩũka tũgĩcamania Mathare na akĩona ndagĩtarĩ na tũgĩkora mũirĩtu mwega mũno ndagĩtarĩ na akĩhota kũmwamũkĩra na akĩmwadimiti na agĩcoka akĩambĩrĩria ikinya rĩa kũmũthondeka. Koguo ona no njokerie mandagĩtarĩ a kũrĩa thibitarĩ ya Mathare na nĩ kũndũ gũthaka mũno, ona kuo nĩ kũndũ gwatherire mũno, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Rĩu no njokie ngatho nĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa mamwamũkĩrire, especially ndagĩtarĩ ũrĩa wamũkĩrire Wacuka. Ngai amũrathimage mũno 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 tondũ nĩ ekire ũndũ wa magegania na akĩmwenda ona agĩkena mũno, akĩmwĩra angĩenda akĩra Wacuka angĩenda ahane take tondũ nĩ mũirĩtu. Rĩu no nginya njokie ngatho njuge nĩ wega nĩ thibitarĩ ĩyo kwamũkĩra Wacuka na kũmũthondeka. Kĩndũ kĩngĩ njokerie mwene home ĩno etagwo Njeri. Home ĩno ĩtagwo Gabriela, nĩ home ĩigĩte andũ aingĩ na ĩna airĩtu aingĩ na airĩtu athaka mũno. Andũ makĩũka gũkũ mone home ĩno nĩ harĩa mũtangĩmona haha tondũ mũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa Wacuka. Nĩ airĩtu athaka mũno me gũkũ na nĩ airĩtu tuona mathiĩte makĩre
uhoro wegi uria gitumi kiria gitumite moke kundu guku na kuri na andu aingi na twana tunini kuri na airetu arika riri ria kwambiriria uhoro wa teenage nio me guku tondu nio ngoma athiete akihitaga nigetha mage muthingi wa maisha mao na muturire koguo Ngai amurathime inyue mwarutire mbeca cianyu na andu aria nao moragia uhoro wa mbeca iria ciahotire kuhothithio ni Baruthi ni atariirie wega muno na akiuga mbeca icio cirugamiririre uhoro wa Wacuka guku home ino koguo mundu ungikorwo ena kiuria ni akoria Wacuka riria soba mundu mwega muno na tukuhoya na Wacuka agicoka kuma haha agukorwo mutumia mwega ukuhota kurugamira ciana ciake na muturire wa ciana ciake onake we mwene akorwo mutumia urohota kwimenya na kumenya atiriri muturire ni wake na ni agirire kurugama eta mutumia ni kindu kia bata na ni thahabu na gutuika ati we single ona ndoria me single ni mareraga ciana na ni njugaga ona o makoragwo mekirite kiratu kia muthuri na mutumia koguo Ngai onake amurathimage inyuĩ murahota kurera ciana cianyu ona mwikunene na aria nao ciana ciao cirahana ta iguthi uguo igatuika ni icingiriire uhoro wa ndawa cia kulevya na uhoro wa njohi Ngai no arikinya amagarure koguo mutikagia na wasiwasi kana ona mundu kuoya kindu ati jamu mwenyewe kana ni ekwiuraga kana ni egwika maundu matagiriire ageria gukinyanira na andu aria ona no uhote gukinyira Baruthi akuonie njira kindu kingi ni ngucokia ngatho kwi Pastor Ngaruya ni undu wa ikinya riu woire ria guka gucokia ngatho na gwika mutumia uyu deliverance tondu ona maroho maria ari namo ni mahotire gukura na wewe mutungatiri Ngai akurathimage na gutongoragie na kuhumbage riri ni undu wa gukorwo ati we ni hoyagira andu aingi aria meremetwo na aria matarehota mundu ungi ngicoka ngucokeria ngatho ni Baruthi reke njuge ona riria ni nyonaga ta ana muraika tondu akoragwo agikinyira andu aingi ona tutiuya akomaga thaa cigana tondu ona nie riria ndathi kumuhurira thimu anjiraga Wanjeruge niwe wahura thimu ithaa riu ndakuhe ndagika imwe uga uria urauga no ndingirakara tondu ni ndiramenya wira uria akoragwo agitungata Baruthi ni arutaga wira munene muno na Baruthi Ngai akurathimage muno we wi muraika wa Ngai tondu Ngai akuhuthirire we agikuhe station ino ya Baruthi wa thayu akuheire nigetha uhote gutungata na nituonete uguo na andu aingi ni monete uguo tondu irugamagirira mana kihoto na reke njuge station ino ona ndiri ungumania oko kwi mundu wendaga uhoro wa kihoto ni Baruthi ndendaga undu uguka ati utuike ati hena kaundu arahithirira ati ona ngimwira ni ndirenda kumenya mbeca iria turutire ciikite atia Baruthi ni egukuhe utheri tondu ndari ungumania ona hanini na kindu kingi Baruthi akoragwo nakio niendete kwinyihia ni ndona mwana mwinyihia ta uyu tondu ona ni nyenda kumenya rugano rwake ni haria ni uri waruta rugano rwaku rwi magazine ni yake rugano rwake tondu ona wa muroro guo Baruthi ni mundu uria uthiaga enyihitie ndeonanagie na ndari mwitio koguo Baruthi Ngai akurathimage Ngai ni endete mundu enyihagia na mundu utari kiburi Ngai akurathimage na gwikage maundu mega tondu riria ona riria waunira Ngai iru Ngai ni ariguaga ni undu wa uria uthiaga ugiteithagia andu mundu ungi ngicokeria ngatho ni mutumia uyu mwene home ino Ngai akurathimage Njeri na gwikage maundu mega riria riothe uraumagara no gicoka Ngai gwikage maundu mega ni undu wa ciana ciaku na ciana ciaku Ngai acigitagire ni undu wa uria unyitiriire atumia ti kawaida gukorwo na home teno ati uranyitirira airetu na atumia aria merigitwo ukamareke mbica magatuika andu akwiyona ati rucio ati muiritu toyo no ahote kwirora ndwara ciake one ati ni ekwenda uthaka wa mutumia Ngai akurathimage na gwikage maundu mega mundu uria ungi ngicokeria ngatho tukoretwo tugitwarana nake wega muno atunyitagirira riria twakaya ni Maina wa Maniland Maina ni mundu wa bata mundu utari na utakoragwo na kiburi Maina wa mwita haria wa mwita wina gathina Maina gwa no nake Ngai amurathimage na Maina hari uri Ngai akurathimage na gwikage maundu mega koguo ingiuga uguo na mundu ungi ngicokeria ngatho itegutigana thutha ni muthuri wakwa
ndimwitaga dad tondu ni anderete ndimwitaga dad na ndithiaga uguo uria nyonaga ciana ikimuthakira ngamuthakira tondu ni ahotete kundera ingimwira dad ndirenda undware handu tari ni ndetwo ni baruthi na ni ndirenda undengeria handu ni undu wa undu fulani ahigaga maundu make mothe agacoka akandengeria na agacoka akanjira nyina Njoroge thie na thayo wi moko-ini mega ma baruthi na pastor na pastor Ngaruya riu ithe wa Njoroge amukira ngatho ciakwa wi muthuri wakwa no tondu kuima rutha ndungihota kuruta wira uyu tiga ni kuhe rutha amwitaga dad na mena miaka 40 aya mathakanagia kuri ungi ungithi guthakia na mweri nyumba kugutha pani ya mutu amen dad wamukire ngatho ciakwa riera-ini ni undu uria ukoragwo ukiruta wira munene rira ndakwira ndina gathina reke njuge muthuri ucio ni wa bata hari nie ona ingimwira dad ni ndakora mundu wina ngaragu na haja na ndiri na mbeca ni arutaga igana riake akanengera akanjira thie ndio munengere na no cio gathira uguo na ti undu agacokera njira ati riria akorwo atari na mbeca muhuko anjira andirikanie ndi ndu anjitirie mbeca cigana na uthi ukaheane aca uguo eka niguo aiganira na horo cio gathira koguo muthuri ucio ni wa bata muturire-ini wakwa na wa family yakwa Ngai akurathime amen thank you so much etago wa Njoroge ndiendaga kumurenga tondu ni mami witu tondu ena imwana cinyiheire hanini na nigicokageria Ngai ngatho tondu ni ari calling ya itura riao tondu hindi ukuona itura rigithuka uga chip in nikuga wewe mutongoria ungihokerwo andu acio mundu tuikaga mutongoria ati ni gukorwo ati ena igweta inene ni ciiko itoma mundu etwo mutongoria na riu ni ngukaribisha uria ugituhostete ukwetagwo Jerry na mwandikite Jerry wa Loreto twamenyanite nake ona riria nacio tugiuka gukuria nyoni ya handu harikitwo Loreto ni menye ndiurite Jerry twamenyanie nake ina funny scenario tondu ngiruta wira radio-ini gwa Kigosho FM niguo njethire na he hindi nginya heana na ndeci no ekaga uguo until today December na heanaga irio akahe street children riu hindi iyo ndiramutumiire my friend witagwo Dimple story tawira nake nigetha mathie maheane irio nake hare Roysambu na tutianoima tuonanite Wacuka no aratumire tuonane na Jerry after 2 years twaririe tukirigia twitiga kwaria riu ni ndiamuririkanaga iria ndagweteirwo no ngithikiririe ngimenya ucio mundu ucio ndi muwi no Ngai ni aragitumire tuonane nake na it's such a sacrifice gwetekera kuruta wira uyu sometimes ni habida go sacrifice nene tondu no akigwa rio wira at the end of the day Wacuka ni ayumbura wega uria mugire utukumwe na agicoka akimwiguira tha muno ririkana aroka wira no hindi Wacuka ndemenyaga ndikuguo tugacokia ngatho na nigukimuhe ndagika cigana ona nigetha agitugeithie na kiugio kaundu kiria kite ni aragia githungu kiingi no nitukurekanire ndekugweta kiugo na kimwe ga githungu tigo Rehab Rehab na letwa ya ndio cia githungu okugo Rehab tuwe toguo nigetha mukenyite no macio mangĩ mothe kwaria na Gikuyu karibu sana thank you muno ni ndamugeithia athikiriria na eroreri a Barothi TV hamaritwa njitagwo Jerry na ranaga Gabriella's House of Serenity ni muci wa atumia na iritu aria mara struggle na kuhuthira njohi kana ndawa cia kurebia ni tuikaraga nao guku riria moka na tukahota kumateithia twina counselors aria mari on the ground tukahota kumathomithia na kumateithia niguo thutha wa kahinda kaigana na makahota 90 days thiku 90 makahota gukorwo makimenya uria marenda no turo wao na makahota gukorwo magicoka uturo-ini wa kawaida uria mahota guthie na mbere
toria twaugite hingo wengi hingo interview wengi ni tumarumagirira na ni tumatumaga kwi meetings na ni macokaga magacoka thutha wa ciumia cigana na ta ciumia igiri uguo kana kiumia kimwe tukahota gwika 1-on-1 haria mundu aranagiria na counselor wake na akahota kuonekana makinya maria akoretwo agikinyukia niguo ahote kuiga sobriety yake. Ni twarigwo ni ndu no njega. Sobriety ni gukorwo atekunywa gukorwo mutheru atekuhuthira kiria arahuthagira ta dawa cia kurefia kana njohi. Good. Nda ukite kule studio kakwira rapper. What is that? Nekanya mugaka. Sobriety ori uthithoma igwa. Ndiguiga Serenity. Ati wamita Gabriella's House of Serenity. Ndacokera ruthuri haria ngona the Serenity prayer. Yes. God grant me the serenity to accept I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Living one day at a time, enjoying one moment at a time, accepting hardship as the pathway to peace, taking as Jesus did this sinful world as it is, not as I would have it, trusting that He will make all things right if I surrender to His will, that I may be reasonably happy in this life and supremely happy with Him forever in the next. Amen. Wow. Riria ngeni ndathoma riothe njui haha riri hari courage to change the things I can nginyagia hau riu ndakena riu ngurithoma ndio ngarigwa thiri na rituire kutunie njui kuota guku ni ndiwe by the way ina ndagikena ni kuriona na ona kuri andu angi mama katua nao moe hau no toria kiria kibungo gia rwimbo rwa taifa kimwe ungirutwarithie ona yo kugona ona rema ina makinyagia so ndira turamathomithia ni tumeraga maikare muthenya o umwe matige guikara thikũ igĩrĩ mundu ahuthire muthenya ucio awitikire erutanirie tondu riria mundu okira ri tumwiraga atue tumeraga you stay that day a day at a time utige gwiciria uhoro wa rucio no utige gwiciria uhoro wa ira uhuthire kahinda tondu maita maingi riria tureciria uhoro wa rucio ri kana uhoro wa ira ri tweheragia thayu ria Ngai arakuhe wa muthenya ucio tondu ni tuthogothanagia hakiri citu. Riu ri mwana witu hana atia in a nutshell? Mwana witu ni okite wega ikoretwo ithabari initially ni ari thabari nditu muno kiumia kia mbere na gia keri tondu riria okire ni agiire na gathina na kihota gukorwo ndarahota guikara uria agirire ni guikara tutia expectaga uguo tondu tweciragia arikia detox tukwanjiriria githomo no tukiuga twike detox muthenya wa gatatu ni athukire mutwe ni agire na kathina na tukiremwo ni kumuiga guku tondu tutiendaga kumuhe dawa gutinda tukimuhe dawa nyingi atari na complete observation ya ndagitari ingi koguo ni twamuoire tukihoya Dr. Agnes referral tondu niwe wamuonaga na gitwandikira marua mega muno maria twathire namo Mathare Hospital na ni ahotire ku admit okuo kiumia kimwe na thini wa kiumia kiu ri ni tuonire magegania tondu thikũ ithatu cia mbere athie Mathare ona ndathi kumuona ndamenyaga no kana acokire kawaida na tukiuga muthenya wa mugwanja ngitirwo na ngithingi mu discharge na tugicoka thini wa Gabriella's House of Serenity kuria arathie na mbere na kwamukira mathomo maria twikaga mwega fiu. Yes. Wow, koguo no wacuia andu aya ati Wacuka uri ari tigu ari tukimurehe? Aca Wacuka ni athiite gikiro kinene muno recovery yake ni ukite wega tondu no njugire akoretwe guku ciumia igiri tondu kiumia kimwe ari Mathare Hospital na growth yake ni nene tondu ni tuonete ugaruruku munene agioka guku ariaga irio na agakunda mai tondu mumero wake no wakunderete muno na riu ni araria wega
yongereire Samuit ndimwiriye ntukwanjia kuhura mubira na hinya niguo ndakae kuneneha muno tondu ni tukwenda keep healthy na agacoka ena kiria clarity ya meciria meciria make ni mararuta wira uria agirire ni turahota guthoma tariu ni amwira horo wa maundu matano ciuria ithano ndamuririe na ni egucirikanaga ciothe no ni ndiguciririkanaga ni atuma ndirikane wira uria ngoretwo ngimuhe na riu no tuge ni arathie wega muno na ni ndirakena wa mbere ni tu notice a lot of ena iheo nyingi muno nena strengths nyingi tondu wa mbere ni mundu mucokaniriria muno na wa keri ndari kiguthuko mundu emuriu ni akoragwe na kiguthuko na ni ari na kyo agiuka no ndari na kiguthuko ni mundu very calm alafu niyo igucokaniriria maundu na ni ahotaga gu correct mundu ona ni anjiraga na haha hatirathie wega no tuhote gwika una kugo ni mundu wina open mundu very open minded na mundu utari na lugha njuru maita maingi nitukoragwo twina andu mena maruga matararehe shangwe nowe ndari na lugha icio ihuthagirwo actually ona ndungiciria ni akoragwo kundu ringi kuranywo njohi kana undu tocio tondu tutikoretwo tukigia na problem ya language yake na communication so we are quite impressed ni ukende kuretwo murata wa cai thutha uyu na tugacokeria Ngai ngatho tondu ni twahoyaga muno magie ndugu na cai tondu ndimunyuaga cai na ni ndiratumire arata akwa megwitwo Pastor Garuya na Mr. Maina mende cai tondu marakorire nie na cai twi ndugu ni na ni njigagirwo gathamo cigathie ngionyuagira ngari-ini tondu ni njiguaga kwagiriire riu ria gutuika murata wa cai ri na meriwe murata wakwa ni koguo that shows ati mundu wothe unyuaga no atige kunywa njohi acenje ingire kindu-ini kingi ta cai na astiko na ngaragio ni cai kugo ni mahotaga especially Grace ni mundu hete mwihoko munene muno tondu agiuka guku wa mbere dia koretwo dina client bereo wina thina ta wake kugo ni atumite thome maundu maingi wa mbere wa keri okono ni tajohire anyuaga ni aguthite ini riake na ni tukoretwo tugithi tugithondekaga ini riu ni aranyua dawa na ni acokete kawaida you see ndari na ginya withdraw ndaraina ina moko ndaraida ina gathitima you see ndaratuguga alafu gothi yake ni cokete wega ndari pafi tondu agiukari no thiu wahana gatawe muimbiriru wina mai maingi kuguo ni acoketie ginya dura rangi wake kuguo milioni yake yathire ku riu ri milioni yake ri hideo ari murwaru ri mutwe ri neri na kindu twita kiria kindu kiu gutwika confused na gwiciria ena kindu kuguo ni ne ajarithirie milioni na ni twakimicaririe mukimeaga na tutiamionire na I think also the notion ni hutagia riri andu mena bipolar high expectations na gwiciria bi mutongu you know uko taru he ugida hostire kanjira ikarakirio niki Uhuru atamui tuwe da thiri mutu wa State House mamenya na Uhuru to ni hataire gukorwa amui koguo I think it's also part na riu nekuga agrathira na mbere na kunywa then the problem would have been worse negira korirwe handu haceke tondu wa mbere apart from mutwe guthuka ri ini riake ni rirahutitio ni njohi na riu nuona tariu rira twanjiririe gwika detox muthenya wa gatatu tukianjiria kuona tutiraria ruge mwe undu make makirora south so no hore bica ni atia kungirathire na mbere no ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa o muthenya uria mwahotire kumu-rescue na mukihota kumurehe kuri ithue tondu ni twahotire gupick maundu no uria tutangihota gwika guku tutie tuire ni tukuhota twamutwarire kuria
maundu mau mangihota gutuika sorted out na kuguo ona nginya kuria ni twaiguaga responsibility tu tondu ni client witu kuguo ni twamurorire na tukihota korwo he dawa cietagio tondu kwi dawa citari kuo ni twahotire kugura na tukihota gucitwara. Okay, good. Gwiciria he andu mena mucio hostaga atumia na iritu niguo he mundu wingi kona mwiritu wake hau kana mutumia uragerera the same problem na maybe ni akenio ni gucenjia kwa mundu gwitwa Wacuka na no ende maybe mundu guku maybe no gutuhe namba ya thimu iria mundu angikunyita nayo nigetha kwa hihi kurehe mundu wake guku. Okay. No tukene tukihota guteithiriria muiritu na mutumia uremereirwo tugaga they are struggling with alcoholism or with drugs. Tutugaga tutimetaga ni mirefi kana ki mundu ucio twagirirwo ni kumuseparate. Wa mbere tumuseparate we tuseparate Wacuka na njohi. We ni struggle he undu arari na thina naguo na kuu thiini na unyui wa njohi ri ni manifestation ya kiria turona ithu tuonaga riu no thiini tweherio riu ri thiini wake ri kiu kira muhingicaga ri nikio turageria kumunya na miri kuguo no tukene na ni tuiguaga twi privileged na tunyihite tukihokerwo mwana wa muiritu kana mutumia urathi through this struggle na mungenda gutukinyira twitagwo Gabriella's House of Serenity twi between Kiambu and Banana Road itagwo Bama Road na namba ya thimu ni 0733 816450 0733-816450 warie na Jerry. Alright, good. So gukinya hau tondona mathaa ni mathiu muno makiria na ndame muhunjia rucio ni Sunday no rithie kuhariria kihunjio na oro cio ni mwega. So thank you muno makiria Jerry ni wira mwega urutite. It calls for passion. Kuruta wira uraruta wira ndungiruta utai na passion no ukonogie na utai na calling no ukonogie makiria ndikoguo tukuhoera grace ya Ngai nithie na mbere guikarania nawe nigetha uhote ku rescue atumia ingare mara struggle na njohi na yo society itikire kwiyumiria ionanie na irehe andu acio mara struggle na kunyua tugane murimu tondu kaundu ungikageria gatuike ka habit kana ka habit kau gathia kana nehete gatuika murimu ati gwakoraga ndungihota gu survive uta kunyua na Ngai ni mwehokeku tondu netuona kuri na mwehoko aikorwo ni mundu gwitwa Wacuka na uguo na ndikara ndumathikirie ciugo cia Wacuka ni arerire ihinda riu aratete njohi-ini ni arerire arataria mari nao mamuterire mahinda njohi-ini na ona ndangenda gucoka thiini wa environment iyo tondu ni environment ya mutera mahinda maingi muno ni mundu ugicenjetie bururi uyu mundu ugicenjetie society ni mundu uiguikaga ena responsibility thiini wake tondu mahinda mothe turario ba kuria ciana ciake cieko koguo ni mundu very responsible na ungihota nginya kurera ciana ciake wega na nitui ihinda o riothe ria gwatuika ni kurekererio guku muthurira wake ni gucenjia. Amen. Mutugateri tuhoere ni gathurikia. So Ngai witu murathime tutungane ne kuri ndeke mwe mundu wa Ngai ngi ari kaundu Ngai ndimwire kiugo kimwe tu tondu ndatigwo nakio ni gikungia na ndiendaga kindu gikungia mutwe no ni ndumiriri yanyu ndimwire gibungo kimwe tu tondu ndigua ikingia no gikungia riu nginya ngacemania ngawa mwira pastor njirire twacemania nake ria mbere ri ndamuria roho wakwa na wake ni ciaregana na ndirenda njohi na after kunywa njohi cikeiguithania koguo nĩ ma nĩ ciareganĩte mena we hĩndĩ wokĩte hĩndĩ waingĩrire nyũmba rĩ no ĩkũria kwahanaga nginya mũthambia gũtikoragwo na ti mũkue muoyo mũnungo ũrĩa warĩ nyũmba indo cihũrĩte sinki-inĩ ma indo icio nyũmba rĩ etha cia Ngai cikarĩte sinki-inĩ ngaga nginya thaburia ya kũrugĩra thani ĩngĩrĩrwo tondu thaa cia gũthambia ndirĩ ndĩroria ngokĩra rĩ
nyambe thiĩ koguo ndirarutwo nĩ mũng'aro wa njohi tondũ nginya moko ndĩrainaina ũũ nginya gĩkombe ndingĩnyitĩra no ningĩ rĩ arĩa othe mendaga tũranwo nawe tũranwo na Wanjoroge ndakanyone tũranwo na pastor ndakandeithie ngwenda kũmera atĩrĩrĩ thũ citũ ciatumana na mbathi oke tũrume na mbathi oka oigire tũrorathimwo ona ngorwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ Ngai mbere rũciũ ritũ no rũthaka ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ Ngai mbere rũciũ ritũ no rũthaka. Andũ a Ngai mũrorathimwo na mũnyende mũno na mũhoere mũtikanogio nĩ niĩ nĩma na mũnjethera kaũndũ ingĩka ndaima gũkũ nĩ tondũ wa ciana ta ndingĩenda gũtuĩka atĩ ndĩmwĩtagia ĩndĩ tondũ nĩ ngũmũnogia na ndikwenda gũtuĩka mũrigo harĩ inyuĩ. Korwo kwahoteka no nyende kothi ya gũtuma nguo nĩ tondũ ndingĩaga mũndũ wa wendi mwega mũngĩngũrĩra macini cigana ũna tondũ macini wakĩandĩka andũ maigana ũna nawe wĩ hau rĩ gũgĩkinya hwainĩ ndũrĩaga kĩndũ tondũ he arĩa marĩkũnera commission nawe wĩna ciaku. Twana tũu twakwa rĩ ndotete gũikara natuo ta rĩu kau kanini rĩ nĩ mami nĩagĩkũrire nĩ ni mũnini wa mũciĩ wa mami witũ koguo he andũ arĩkinywo nake rĩngĩ aremererwo tondũ no mami tu na kana kaume mũciĩ ũcio no nĩ agagĩtuĩka mũrigo tondũ magĩakĩre thukuru. Korwo tu no hote kwĩikarĩra na mwana ũcio no njĩre Ngai thengio nyingĩ mũno. Thengio ndũkamake macio mothe rĩ wona waima gũkũ rĩ Ngai nĩ atũrĩte njĩra na amĩturire o rĩrĩa tuonanire kana rĩrĩa muonanire na Wanjoroge na Ngai nĩoĩ mũtũrĩre waku na he mũndũ oiga huyu ni akili tupu. Huyu ni mawazo tupu. Nĩ marora makona we mũndũ nĩ ngoma wa kũiyĩte na ngoma nĩ mũgĩ ndai ya kĩndũ o ũguo yarora kĩrĩa araia ndagĩka ĩmwe tu Wanjoroge nĩ wa mahinda tigacenderie pastor. Rĩrĩa mamu wao ndageririe kũmũcaria nĩ ndamũnyitũkirie na thimũ na mũtumia ũcio anjĩrire akoretwo ahoire mahoya magĩthira ahoya mahoya make magĩthira rĩ acamanagia na mũndũ wothe akamũtuma mahoya nĩ ũndũ wa Wacuka na anjĩraga kĩrĩa gĩothe nguo ĩrĩa ehumbaga nginya ũmũthĩ agũragĩrwo nĩ Wacuka na nĩ aheagwo nginya mbeca cia ndawa tondũ ena thĩna wa cukari nĩ Wacuka. Rĩu nĩ amakaga mũno akarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mwana wake ekire rĩu atũraga ahoyaga nĩguo ndakĩmwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũraika wa Ngai ũraumire na kũu watũmanaga mahoya Ngai agĩtũmana akĩgwa igũrũ rĩakwa na agĩcoka agĩthiĩ akĩnjĩra hũrĩre barothi nake barothi acarie pastor nĩgetha nĩ connection yekirwo nĩ Ngai nĩgetha Wacuka agateithĩka acokere mũtũrĩre wake ũrĩa atũraga na mamu ndũkamake nĩguo ndamwĩrire na Ngai angĩmwĩra ũikare ũguo to Wacuka moko-inĩ mega akĩnjĩra nĩ etĩkĩra ona arĩa othe mararire mbeca ciao gũteithia Wacuka anjĩrire ndĩmwĩre inyuothe nginya andũ arĩa othe me diaspora atĩ Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega ũguo nĩguo andũmire na akĩnjĩra ndĩmwĩre ona inyuĩ barothi na pastor ndĩmwĩre Ngai amũrathimage ona kũu arĩ mũciĩ ũcio arĩ njĩre mio ũcio Ngai amũrathimage na mwĩkage maũndũ mega. Icio nĩ ciugo cia kuma kanua ka mamu wao. Amen. Thank you so much. Na ona kĩrathimo mũno makĩria na tũmwacue atĩ mũirĩtu wake nĩ ekwagĩra na maũndũ make macokererie kama kawaida. Nĩ rĩigua tata pastor tũkũrekera Joyce Ngugi tũkũgĩtũmũkĩra apology ciake na ndĩrathiĩ ngĩiguithĩkaga TV ndũkĩthiĩ ndĩiguithĩka biũ tigana na Joyce Ngugi tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ ndũngĩringĩrwo kĩama ũriganĩrwo nĩ ta Ngai nĩ rĩrĩ nĩ gũtuĩka mũndũ gũtuĩka Recho aheirwo Joseph handũ ĩrĩa Ngai nĩ thengio rĩ akiuga nĩ kĩngine rĩu rĩ Ngai witũ mũrathime ũtanarĩkĩrie pastor rĩ Joyce Ngugi nĩwe wa sponsor kairĩtu gake karĩa twatwarire icici na roiga atĩ my dear sis I'm still committed kulipa school fees mpaka your daughter amalize. Amen amen amen. Ngai mũtware kũraihu na ndakage kĩndũ na ndakanarware. Good. Thank you mũno makĩria pastor. So like ndĩmaririkanie rũciũ twĩna igongona tũrarĩta repentance that bring healing in our church kũhera rũciũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka kanitha gwitũ
mundu ekire kehia tondu guti mundu utari kamenikana kaugu na kutoka hapo tuko na fasting ya the whole week tukariki Sunday na Sunday tugakorwo tukihoya na fast bonds na tukirikiriri kwihinga na kwihingura korwo tukihingura ni kuhe andu aria mena ng'aragu niguo tutokorwo tugitangatha twatagathia nginya Thursday. So Ngai witũ mũrathime na mwĩke mwega ũndũ mwega, nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrĩithagie, ahunjia othe, atungatĩri, aini, amemerekia, athikĩrĩria aitũ othe, Jesu witũ amwĩke maũndũ mega. Tukĩrĩkia ngwĩra tũina rwĩmbo rũrũ rũiragwo atĩrĩ: nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndile o rĩngĩ nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndilĩkie. Gatũrũme ka ũthingu, ũguo nĩguo twaruta wũira nĩ tondũ wa mawĩko maku. We waugire ndũteagĩra andũ maũthĩ mũtũra muoyo, ndũnatĩra Wacuka gatũrũme ka ũthingu. Ũndũ ũyũ nĩ twakwĩra nĩ thengio kĩgongona kĩa riri, ũtĩo na wĩkĩrĩrwo na ũgocwo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩtwa rĩaku inene, nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie nawe Jehova Ngai na nĩ twarĩkĩrĩrio mũthĩ gatũrũme ka ũthingu. Twaria Mwathani mũtũrie Ngai, naguo kindĩru waku ũgĩe thĩinĩ wake, naguo nyotora ĩrĩa nyotoraga mũndũ ĩthiĩ na mbere Ngai gũthamaka igũrũ rĩa mũtũrĩre wake Jehova. Mũririkane hamwe na ciana ciake, mũririkane hamwe na mamu wao Jehova, na andũ othe torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Ona eroreri aitũ ndaria kĩrathimo, mũgĩkoma na mũgĩũkĩra, mũkiumagara na mũgĩka maũndũ mothe. Nimetangaza baraka za Bwana, nimetangaza ushindi wa Bwana hata kwa ajili ya hii Jehova my home, in the mighty name of Jesus. Kuna watu wengi wako hapa Jehova, hata wao tunawaombea Jehova, ukawafugue na ukawakoboe katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea wakiwa mahali wanarara, wakiwa mahali popote walipo Jehova. Ninatangaza ushindi wako, ninatangaza fadhili zako, ninatangaza ukombozi wako. Reka mayata baganda shata bahata ribabozai. Tunatangaza kutoka siku ya leo aliothe mari ukashukuru nyumba no Ngai kana mucio makohorwo thĩinĩ wacio ciothe Jehova, nakĩo kiugo gĩaku kĩa mbarare kuogocio na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ twerekeria moko-inĩ maku Jehova, ona Njeri nĩ twamũiga moko-inĩ maku, mũmenyagĩre na ũkamũrĩithia na ũkamũhotanĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe gatũrũme ka ũthingu. Rĩu tũkiumagara twahoya tha cia rũgendo, twahoya kũrigicĩrio na kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku, ibada cia wiki ĩno na rũciũ Ngai ĩtĩkĩra gwĩtĩka Ngai mũtũra muoyo. Andũ aku kũrĩa guothe makumagara na gũthiĩ twamaiga moko-inĩ maku, magitĩre no monekanĩre, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahona twacokia Ngai. Amen. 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 Wow. So thank you so much nĩ ũndũ wa mahinda macio na ona inyuĩ mwĩrorera Ngai witũ mũrathime mũno makĩria tũmwendete mũno. Thank you nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu mũnene mũno. Tiga nĩ wĩrutĩri wanyu na mũcango wanyu tokorwo mwarĩ wa ithe witũ ndangĩrĩ gũkũ, no mwaheanire na wendo na Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũmwendete mũno makĩria. Mungu awabariki zaidi na nini gũkwĩhoya ũndũ ũmwe we ũratwĩrorera, ũngĩgakorwo tũrehete mũndũ harĩa ina ndĩ arabatara ũteithio, ukahutio tu wĩrutĩre. Mamwe ma maũndũ marĩa twĩkaga through kwĩrutĩra nĩ magiragĩrĩria maũndũ macio gũkahanĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre ya ciana njerwa na njerwa citũ. Koguo ĩyo handaga ĩkoragwo ĩrĩ mbegũ ya gũtetagĩra ciana ciaku na njerwa cia njerwa ciaku. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria, na hangĩkorwo hena mũndũ hihi ũtũrũmagĩrĩra ũngĩgera kũrĩa YouTube, no make sure wa subscribe nigetha ũkaga kũhetũkwo na maũndũ marĩa maingĩ twaragia haha. Koguo make sure before you leave no wa subscribe nigetha hĩndĩ yothe tũrarehe maũndũ ta maya ona gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra andũ ta aya ũgakorwo ũkĩhota kwĩrorera. May God bless you so much. Asante sana.